Mũini wa kwĩyũkĩrĩria Mwiteka Wairimũ rĩu ahingĩrĩtwo njera ya Thika thutha wa gũkorwo nĩanyitĩte ciana igĩrĩ kĩa hinya. Kũringana na andũ a itũra rĩao hamwe na bamĩrĩ ya twana tũu, marauga Mũite akoretwo agĩtũhenereria na thwiti mbere ya gũtabania ciĩko icio cia magigi. Ona kũhana ũguo, ndeto ĩno ndĩamũkĩrĩtwo na ũhũthũ nĩ namba nene ya Kenya, makiuga Mũite nĩ kũigĩrĩrwo araigĩrĩrwo kuona gũtirĩ na ũira mũiganu ũtengamanĩtio nenda-inĩ. Amwe mongereire andũ a itũra marageria gũthima njata ya Mũite, ũndũ ũrĩa ũtoereirwo na ũhũthũ nĩ andũ a bamĩrĩ ĩyo, makiuga matirahenania. Rĩu Akenya metereire na hiki kũmenya kana ndeto icio nĩ ciama kana nĩ kũigĩrĩrwo Mũite araigĩrĩrwo. Akenya mwena wa comment section mwena wa Facebook maugĩte ũũ: hena Era Skips akauga defilement nĩ ĩtũmĩte anake aingĩ mũno in their 20s mekore njera, anake tigai na tũrigo akorwo mũtikwenda gwĩkora njera-inĩ citũ. Hena John T Suziboy akauga angĩkorwo nĩguo ekĩte oerwo ikinya ihio rĩa watho funzo kwa mwana arakĩrĩa ngwacĩ ũrĩanĩrie na cai Mũite. Hena Heartbeating akauga woye. Hena Irene Njeri akauga ndarĩ mũtumia. Gũkũ nĩkwo Mwangi wa mohoro, ngakorwo ngĩkũhe na gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno, nĩgetha ngũkorwo ngĩkũmenyithia story ici cia celebrity news, na tũkorwo tũkĩmenya ndeto ĩno ya Mũite rĩ ĩkũrigĩrĩria kũ, kana Mũite nĩ arakorirwo ena mahĩtia kana ũhoro ũyũ nĩ wa ma, nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia.